Namba ya andũ akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere ĩkĩongererekaga, no o ũrĩa maraingĩha noguo kũraga matungati na gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ kĩamũkĩtwo. Population ya akũrũ no ĩraingĩha rĩ, turebanga atĩa ta thirikari? Nĩ tondũ nĩ turenda gũikara ta andũ a Rũraya na nĩ turenda gũikara maica mega ta mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Rũraya gũkorwo na mĩciĩ ya akũrũ na gwitũ gũtirĩ? Ringana na modereta wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Patrick Mutahi Ng'ethu arauga kũrĩ na akũrũ marethurĩra gũikara mĩciĩ ĩrĩa ĩramataga na gũtungata akũrũ kumana na ngero na matangĩka marĩa matũngagio mĩciĩ-inĩ yao, na ũguo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nĩ gũbatiĩ gwĩkwo ũndũ. Nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũrona bamĩrĩ itiganĩirie andũ akũrũ magatigwo mĩciĩ magathĩnĩka mũno, amwe marehetwo gũkũ sorry to say nĩ tondũ andũ arĩa mangĩ marora matingĩoneka na matirĩ hakuhĩ nĩ kũthondeka makĩria. Elijah Mwega nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro iria itetagĩra akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrendekithia kũgathĩkwo watho wa kũramata na gũtungata akũrũ, na nĩguo kũhotithia ngwatanĩro ici ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya akũrũ kũhotaga gũkinyũkia ikinya rĩrĩa ũmwe wao atũngio ngero kana kũherithio. Nĩ macereirwo mũno gwĩkĩra watho wa kũrũgamĩrĩra akũrũ nĩ tondũ thĩinĩ wa Ministry ya Health nĩ mĩaka ĩrĩ tu kuma twahĩtũkĩrio geriatric bills ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩaria ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo na community trained ũrĩa tũraikaranagia. Hakĩrĩ ũguo rĩtana rĩgĩikio rĩa kuongerera mĩciĩ ya gũtungata akũrũ, ciana gũthomithio njĩra cia gũtungata aciari makũra na aciari anyinyi kũhĩmbĩria ũrutani wa ũndũire wa gũtungata na kũramata akũrũ. As you fast track other things, tunataka sheria the senior citizens bill ipitishwe haraka ndio tujue who is accountable for our senior citizens. Kũgathĩkwo kwa watho ũrĩa ũngĩhota kũrũgamĩrĩra andũ arĩa akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkuo kũngĩhotithia wona ũmwe akũra onake akahota gũtungatĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.